Mũrata wakwa nĩ ngũkũnyita ũgeni o hĩndĩ ĩngĩ tũgĩthiĩ na mbere kũruta kiugo kĩa Ngai tũrĩa tũkoretwo tũgĩka na tũgũthiĩ oro na mbere gũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Kolosai. Na nĩ ihoya rĩakwa atĩ Mwathani nĩ agũtwarĩria na nĩ agũtũruta ũrĩa arenda tũmenye mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha kiugo kĩrĩa kĩrĩ gĩake kĩrĩa atũheire, ndũmĩrĩri ya ũhoro mwega ũrĩa Mwathani witũ Jesu Kristo atũkinyĩirie, ĩkorwo ĩrĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩgũtũruta ũhoro wa kũmenyana na Ngai, ũhoro wa kwendana nake na ũhoro wa gũtwarana nake. Na tũkwambĩrĩria gĩcigo kĩa igĩrĩ, tũgũthoma kuma 8 kinya 15 mũthenya wa ũmũthĩ. Na reke tũigue ũrĩa maandĩko ma Ngai megũtwĩra. Paulo ekuuga atĩrĩrĩ, Mwĩmenyererei mũndũ o na ũrĩkũ ndakanamũtahe meciria na maũũgĩ ma maheeni ma tũhũ, marĩa moimanaga na mĩtugo ya andũ, na irĩra iria cia ndũire cia thĩ ĩno, no ti kuuma kũrĩ Kristo. Nĩ gũkorũo ũiyũru wothe wa ũngai ũtũũraga thĩinĩ wa Kristo arĩ na mwĩrĩ, na inyuĩ nĩmũiyũrĩtwo nĩ muoyo thĩinĩ wa Kristo, ũrĩa arĩ we mũnene igũrũ rĩa hinya o wothe na ũhoti o wothe. O na inyuĩ nĩmwaruire thĩinĩ wake, na ti na ũndũ wa moko ma andũ, no nĩ ũndũ wa kweherio mĩtũũrĩre mũtũũrĩre wa maheeni kũringana na irua rĩrĩa rĩruithanagio nĩ Kristo. O na inyuĩ nĩmwaruire thĩinĩ wake, na ti na ũndũ wa moko ma andũ, no nĩ ũndũ wa kwehererio mũtũũrĩre wa mehia kũringana na irua rĩrĩa rĩruithanagio nĩ Kristo. Nĩ gũkorwo nĩ gũthikwo mwathikirwo hamwe nake rĩrĩa mwabatithirio, na mũkĩriũkio hamwe nake nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia hinya wa Ngai ũrĩa wamũriũkirie akiuma kũrĩ arĩa akuũ. Twambe tũkinye hau. Tũkĩrigĩrĩria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ twathomire kamwarĩ ka 8, na kamwarĩ ka 8 karatũringĩrĩria ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũikara ta Akristiano. Na ũndũ wa mbere tũrerwo nĩ atĩ ithuĩ tũikarage twĩmenyereire, na nĩgetha tũtikanae gũtahwo meciria na maũgĩ na maheni marĩa marĩ ma tũhũ. Matukũ-inĩ macio o ta ũrĩa kũrĩ matukũ-inĩ maya, nĩ kwarĩ andũ marĩ na maũgĩ mao na mawoni mao ma maũndũ, arĩa maugaga nĩ moĩ ũrĩa maragĩria Ngai kana ũrĩa Ngai agĩrĩirwo nĩ kwarĩrio, na magoka makageria kũruta andũ ũhoro wa ũgĩ wao na mwĩcirĩrie wao, na makauga kwĩ maũndũ moĩ kana kwĩ hitho mahithũrĩirio, kana o nĩ mahotaga gũthoma manjata na makahota gũthoma kũrĩa irĩ, nĩ macũthagĩrĩria maũndũ marĩa marĩ rĩera-inĩ makona ũrĩa mahiana, na kwoguo magoka na morutani mao ma na maũgĩ mao. Kwĩ ma kwĩna angĩ marĩ na maũgĩ mauga mena ũgĩ ma ũhoro wa mĩtũrĩre, na nĩo andũ acio marutanaga philosophy. Na kwoguo ma nĩ mokaga na maũndũ na morutani macio ma filosofia marĩa maugaga atĩ nĩmo moka gũthomithia andũ ma ũhoro wa maũndũ marĩa moĩ. Na maũndũ maya matiaringanĩte kana matiringanĩte na ndũmĩrĩri ĩrĩa njega ya ũhoro wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Na kwoguo Paulo nĩ eraga andũ atĩrĩ, maũndũ maya mũroka kũrutwo rĩ, ti ma ma mamwe no ma maheni, matirĩ na ũguni ũhoro-inĩ wanyu wa kĩroho, gũtirĩ ũndũ mangĩmũteithia, gũtirĩ ũndũ me, gũtirĩ kĩndũ mekũmuongerera, na gũtirĩ kĩndũ mekũmũhe. Na kwoguo maũndũ macio tigai kũmathikĩrĩria tondũ mokĩte nĩ meciria na maũgĩ ma maheni ma tũhũ, gũtirĩ maũndũ mekũmuongerera. Ũrĩa mũrutĩtwo ũhoro wa Kristo, mũndũ ũgũka na ũrutani ũngĩ atĩ auge agoka kuongerera ũrĩa mũrutĩtwo, ũndũ ũcio ti wa ma. Maũndũ macio ningĩ nĩ maumanaga na mĩtugo ya andũ na irĩra cia ndũire cia thĩ ĩno, no ti kuuma kũrĩ Kristo. Na kwoguo Mũkristiano wothe he kĩũria kĩmwe kũringana na, na, itho, na kamwari ka 8 agĩrĩirwo hingo ciothe nĩ gũkorwo akĩũria, ũrutani ũyũ ndĩramũkĩra rĩ, ũrutani ũyũ ndĩregwatĩra rĩ, umanĩte na kũrĩ Kristo kana umanĩte na kũrĩ andũ? Maũndũ ma kĩroho no nginyagia twĩũrie kĩũria kĩu. Ũrutani ũyũ ndĩrahĩmbĩria rĩ, maũndũ maya megũtũma ũhoro wakwa wa kĩroho ũhutio rĩ, maumĩte na kũ? Kũrĩ andũ, kũrĩ mĩcirĩrie ya andũ, kũrĩ maũgĩ ma andũ, kũrĩ filosofia ya andũ, kũrĩ ũndũire wa andũ, kũrĩ mĩtugo ya andũ, kũrĩ irĩra cia andũ, kana maumanĩte na kũrĩ Kristo. Na akauga atĩrĩrĩ, Kamwari ga kenda, nĩ gũkorwo ũiyũru wothe wa ũngai ũtũũraga thĩinĩ wa Kristo arĩ na mwĩrĩ. Kristo nĩwe watũrutire maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ kũmenya. Na Kristo nĩwe watũhingũrire na nĩgetha ithuĩ tũtuĩke ciana cia Ngai. Na tũkerwo Kristo rĩ, tũmũmenye wega rĩ, thĩinĩ wake nĩ kwarĩ na ũiyũru o wothe wa ũngai. Ũngai o wothe nĩ warĩ thĩinĩ wa Kristo, na Ngai atũraga thĩinĩ wa Kristo. Maũndũ mothe marĩa marĩ ma ũngai matũraga thĩinĩ wa Kristo. Koguo ũngai wa Kristo, hinya wa Kristo, ũũgĩ wa Kristo, kũmenya gwa Kristo, gũtaũkĩrwo kwa maũndũ, maũndũ mothe marĩa tugaga nĩ ma ũngai kana marĩ ma Ngai rĩ, Ũgĩciria ũhoro wa Ngai ũkiuga Ngai ahiana Ngai nũ rĩ, maũndũ macio mothe maarĩ thĩinĩ wa Kristo. Maũndũ marĩa Ngai arutanĩte thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ ũhoro wake rĩ, atĩ we nĩwe Ngai rĩ, na gũtirĩ na Ngai ũngĩ rĩ, atĩ we nĩwe wombire indo ciothe rĩ, na hinya wake rĩ, na ũhoti wake rĩ, maũndũ macio mothe maiyũrĩte thĩinĩ wa Kristo. Na nokĩo tũkuona Kristo akĩringa ciama. Tũkona Kristo akĩriũkia andũ akuũ, tũkona Kristo akĩhonania, tũkona Kristo akĩringa ciama mĩgate mĩnini ĩgatuĩka mĩgate mĩingĩ, tũkona Kristo agĩthira igũrũ rĩa maĩ, tũkona Kristo agĩteithia arutwo ake na gũtega thamaki ona matekuma ona matauma na thamaki nyingĩ, marikabu neti ciao ikaiyũra thamaki. Maũndũ maingĩ Jesu Kristo ekaga nĩ tondũ arĩ Ngai, akahoria rũhuho na akahoria maĩ, ndihũ cia maĩ, nĩ tondũ arĩ Ngai, hinya wothe wa ũngai warĩ thĩinĩ wake. Agacoka akagĩa na ũmenyo na ũgĩ. Maũndũ mothe marĩ ma Ngai, marĩ thĩinĩ wa Kristo. Ona gũtuĩka arĩ mwĩrĩ, na mwĩrĩ ũyũ rĩ, ti kuga atĩ nĩ atingiarĩirwo nĩ ũngai. Ũngai wothe ũtũraga warĩ thĩinĩ wake hĩndĩ ĩyo. Ona ũngai wothe ũtũraga thĩinĩ wake rĩrĩa arĩkirie kuma thĩ ĩno. Ona mbere okĩte ũngai wothe warĩ thĩinĩ wake. Na koguo arĩ mwĩrĩ-inĩ rĩ, ũngai wothe warĩ o kuo. Ona arĩ mũndũ, ona arĩ mwĩrĩ. Na koguo gũtirĩ kĩndũ Kristo atingĩarĩirwo nĩkĩo. Na koguo mũndũ wothe ũramenyana na Mwathani witũ Jesu Kristo rĩ, na mũndũ wothe ũramwamũkĩra na akamũtua mũhonokia na mwathi wake rĩ, na Kristo agaikara thĩinĩ wake rĩ, mũndũ ũcio gũtirĩ kĩndũ atingĩarĩirwo. Atĩ egũka tondũ nĩguo meragwo atĩrĩrĩ, tondũ nĩ mũmenyete na Kristo rĩ, Kristo arĩ na ũngai wothe, koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgũka kuma atĩ kwĩna ũngai ũngĩ ekũmũruta, tondũ ũngai wothe warĩ thĩinĩ wa Kristo, na Kristo nĩwe mũrĩkĩtie kũmenyana na mũkarĩkia gwĩtĩkia. Na koguo inyuĩ mũtiagĩrĩirwo nĩ kũrutwo maũndũ mangĩ, nĩ tondũ hinya na riri na ũkengu wothe na ũgĩ wothe na ũmenyo wothe na wendo wa Ngai, maũndũ mothe rĩ, me thĩinĩ wa Kristo, na Kristo nĩwe ũmathaga, na Kristo nĩwe ũmamenyagĩrĩra, na gũtirĩ ũtiganu wa Kristo na Ngai. Na koguo makĩringĩrĩrio makĩrwo, mwĩmenyererei mũtikanaherio nĩ mũndũ ũgũka kũmwĩra atĩ kwĩna ũngai ũngĩ kana kwĩna maũndũ mangĩ ma ũngai ekũmaruta, aca, ekũmũruta aca. Ũngai wothe wĩ thĩinĩ wa Kristo ũrĩa mwĩtĩkĩtie, na Kristo ũcio rĩ, atũraga thĩinĩ wanyu. Kamũre ga ikũmi gekuga, na inyuĩ nĩ mũiyũrĩtwo nĩ muoyo thĩinĩ wa Kristo, ũrĩa arĩ we mũnene igũrũ rĩa hinya o wothe na ũhoti o wothe. Kristo mũrĩkĩtie gwĩtĩkia na mũkarĩkia kwamũkĩra rĩ, nĩ amũiganĩte, tondũ ũiyũru wothe wa ũngai wĩ thĩinĩ wake. Na koguo inyuĩ mũrĩ akinyanĩru thĩinĩ wa Kristo, nĩ mũhetwo muoyo, na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mũrathiĩ kũmatha kana mũgũthiĩ gwetha, tondũ maũndũ mothe marĩa mũbatarĩtio nĩmo, mwĩ namo thĩinĩ wa Kristo Jesu. Na koguo tigai gũthiĩ gwetherera maũndũ mangĩ, tigai gũthiĩ kũmathĩrĩra maũndũ mangĩ, maũndũ mothe nĩ tũrĩkĩtie kũmũnengera na nĩtũrĩkĩtie kũmũhe rĩrĩa mwarutirwo kiugo gĩa Kristo na mũkĩrutwo ũhoro ũrĩa mwega. Na mũthenya wa ũmũthĩ ũguo noguo na ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ ithuĩ arĩa tũmenyete na Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ tũrĩkĩtie kũgĩa na muoyo thĩinĩ wake, na tũrĩkĩtie kũgĩa na muoyo thĩinĩ wa ũrĩa mũnene igũrũ rĩa maũndũ mothe, ũrĩa wĩna hinya na wĩna ũhoti wothe. Na koguo we gũtirĩ ũndũ ũngĩkũgũmĩra, na koguo we gũtirĩ ũndũ ũngĩgũtoria, we wĩtĩkanĩtie na Mwathani witũ Jesu Kristo, we ugĩte nĩ ũkwenda gũtuĩka mwana wa Ngai, wĩna muoyo wa tene na tene, nĩ ũiyũrĩtwo nĩ muoyo thĩinĩ wa Kristo Jesu, na koguo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũmatha. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩongererwo nja ya Mwathani witũ Jesu Kristo, no anga ũtunyatunyirwo ta ũrĩa tũgũthiĩ kuona. Na kamwari ga 11 gakauga atĩrĩrĩ, o na inyuĩ nĩ mwaruire thĩinĩ wake, na ti na ũndũ wa moko ma andũ, no nĩ ũndũ wa kwehererio mũtũũrĩre wa mehia, kũringana na irua rĩrĩa rĩruithanagio nĩ Kristo. Ndeto ici iratuonia nĩ kwarĩ na andũ a Ayahudi, morutani maya marerwo matigane namo rĩ, kwarĩ andũ arĩa marĩ Angiriki na Aroma arĩa marĩ a filosofia arĩa mokaga na maũgĩ mao na ũmenyo wao wa maũndũ, na makauga onao nĩ moĩ Ngai na nĩ marĩ na kĩrĩra kĩao kĩa ũngai wao gĩa kũmenya ũhoro wa kĩroho. Na nĩ kwarĩ andũ a marĩ Ayahudi onao mokaga na maũndũ ma mĩtugo na irĩra ciao. Na ũndũ ũmwe mendaga kũhinyĩrĩria andũ a ndũrĩrĩ nĩ ũhoro wa irua. Atĩ makerwo atĩ onakorwo nĩ mwahonoka-rĩ, onakorwo nĩ mwamenyana na Kristo-rĩ, nĩgetha mũtuĩke andũ agĩrĩru na andũ a kĩrĩra kĩa Ngai ũrĩa wa Iburahimu na Isaka na Jakubu-rĩ, no nginyanagia na inyuĩ mũhĩtũkĩre ũhoro wa irua. Paulo akamera aca. Kristo nĩ arĩkĩtie kũmũruithia na irua rĩtarĩ rĩa moko, tondũ irua rĩu rĩngĩ nĩ andũ mekaga, ona rĩrĩa ithuĩ tũĩ ta andũ arĩa maragia rũthiomi rũrũ. Irua rĩ ti Ngai ũruithagia andũ, andũ nĩo maruithanagia. No tũrerwo atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Kristo rĩ, nĩ kũrĩ na irua rĩngĩ rĩonekanaga. Na ũngĩthoma ibuku rĩa Ezekiel rĩ, Ezekiel ũrĩa mũnabii rĩ, Ezekia mũnabii ekuga atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda mũruithio ngoro cianyu. Aragia na andũ a Ayahudi. Ona ibuku kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ, ona gĩgĩkagĩrĩra ũhoro wa irua rĩa mwĩrĩ rĩ, rĩa ngothi rĩ, no rĩahinyagĩrĩria andũ ũhoro wa kũruithio ngoro ciao. Na Paulo arera andũ aya a Kolosai atĩrĩrĩ, inyuĩ nĩ mũrĩkĩtie kũruithio nĩ Kristo, na ti na ũndũ wa moko ma andũ, no nĩ ũndũ nĩ arĩkĩtie kũmwehereria mũtũrĩre wa mehia. Na ũhoro wa irua nĩ ũhoro wa kweheria kĩndũ kuma he mũndũ. Nĩ ngothi yeheragio kuma he mũndũ. Na mũndũ ũcio arĩkia kwehererio ngothi ĩyo rĩ, gwatuĩka nĩ agĩa na irua. Kwĩ kĩndũ kĩeheranagĩrio na mũndũ akĩhĩtũkĩra irua-inĩ. Na Wakristo marerwo atĩrĩrĩ, na inyuĩ nĩ mweheranĩirio na mũtũrĩre wa mehia, nĩ mũrĩkĩtie kwehererio mũtũrĩre ũcio, na nĩ mwĩrĩ ũcio wa mehia mũrĩkĩtie kwehererio. Na koguo kwĩna irua rĩrĩkĩtie kũgĩa na kuonekana thĩinĩ wanyu, no irua rĩrĩ rĩkĩtwo nĩ Kristo, rĩhingĩtio nĩ Kristo, nĩwe mũtabania warĩo, na nĩwe mũruithania wa irua rĩrĩ. Na twathiĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ nĩ tũramenya ũrĩa gũthiaga na mbere, na nĩgetha irua rĩrĩ rĩonekane nĩ ũhoro wa mũndũ gũtuĩka kĩndũ kĩerũ kana mũndũ mwerũ. Na nĩkĩo ũngĩthoma Akorintho kana Akorintho wa kerĩ ikũmi mũgwanja ithano, no Akorintho wa kerĩ ithano, nĩ ũkũigua maandĩko magĩkwĩra atĩrĩrĩ, inyuĩ arĩa mwĩ thĩinĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo rĩ, nĩ mũrĩkĩtie gũtuĩka ciũmbe njerũ, tondũ maũndũ ma mbere nĩ marĩkĩtie gũthira, na maũndũ mangĩ nĩ magatuĩka ma kuonekana thĩinĩ wanyu. Nĩ mwehereirio ngoro ĩrĩa ya tene, na nĩguo ona Ahibirania ekuga, nĩ mwehereirio ngoro ĩrĩa ya tene na mũkaheo ngoro njerũ. Noguo anabii nao maugaga, na nĩ ngamwehereria ngoro ĩyo nyũmũ, ndĩmũhe ngoro njororo. Na rĩu nĩrĩo irua rĩrĩ Akristiano marerwo nĩ mũrĩkĩtie kũrua. Na kamũrĩ ga 12 gakauga, nĩ gũkorwo nĩ gũthikwo mwathikirwo hamwe nake rĩrĩa mwabatithirio na mũkĩriũkio hamwe nake nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia hinya wa Ngai ũrĩa wamũriũkirie akiuma kũrĩ arĩa akuũ. Tũrerwo atĩa? Ũhoro witũ wa gwĩtĩkia, ũhoro witũ wa kũmenyana na Kristo rĩ, nĩ tũwonanagia na ũhoro wa kũbatithio. Na amwe aitũ nĩ tũĩ nĩ kũrindwo tũrindagwo maĩ-inĩ, na nĩ ĩkoragwo rĩrĩ kĩonereria gĩa atĩrĩrĩ, nĩ ndĩkĩtie gwĩtĩkĩra atĩ Kristo nĩ akuire na akĩriũka igũrũ rĩakwa. Na koguo ũhoro ũcio wa kũrikio maĩ-inĩ na kũrutwo rĩ, ũkĩbatithio rĩ, ĩkoragwo ĩrĩ ngerekano ya kuonania atĩ we nĩ wĩtĩkanĩrĩtie, nĩ wĩtĩkĩranĩte na ũrĩa Kristo arutire igongona rĩrĩa we eheanire agĩthiĩ mũtharaba-inĩ, akĩamba mũtharaba-inĩ, agĩkua, agĩthikwo, agĩcoka akĩriũkio rĩngĩ. We nĩ wonanagia na ũhoro ũcio wa ũbatithia kana ũbatithio Nĩ kĩonereria gĩa gũtuonia atĩrĩrĩ, nĩ twĩtĩkĩrĩte atĩ Kristo, Kristo nĩ akuire na agĩthikwo na akĩriũkio ithenya ritũ. Na koguo ithuĩ nĩ twĩtĩkĩrĩte igongona rĩu Kristo arutire, tondũ rĩarĩ igongona rĩa kũigana, na rĩarĩ igongona ikinyanĩru, na rĩarĩ igongona rĩatũreheire ũgarũrũku mĩtũrĩre-inĩ itũ. Na koguo nĩkĩo tũrĩ andũ erũ na tũrĩ andũ agarũrũku thĩinĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Kamũhari ga 13 kinya 15 gakauga, hĩndĩ ĩrĩa mwakuĩte nĩ ũndũ wa mehia manyu na mũgaikara ta mũtaruĩte nĩ ũndũ wa ũrĩa mũtũrĩre wanyu wa mehia-rĩ, Ngai nĩatũmire mũgĩe na muoyo hamwe na Kristo. Ngai nĩatũrekeire mehia maitũ mothe. Na arĩkia gũtharia watho ũrĩa warĩ mwandĩke hamwe na mũtabarĩre waguo, o ũcio watũthitangaga na watũire ũreganĩte na ithuĩ-rĩ, akĩweheria na ũndũ wa kũũhũrĩrĩra mĩcumarĩ mũtharaba-inĩ. Thutha wa gũtoria mahinya na monene macio-rĩ, nĩamonanirie mbere ya mũingĩ, akĩrũhagia nĩ ũndũ wa ũrĩa amatoretie mũtharaba-inĩ. Na rĩu twathiĩ ikinya rĩngĩ rĩa gũtuonia ũrĩa tũrĩkĩirie gwĩtĩkio, gwĩkĩrwo nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo. Nĩ Mwathani ũyũ tũrĩkĩtie gwĩtĩkia atĩ rĩu nĩ tũrĩkĩtie gũtuo andũ me muoyo. O hĩndĩ ĩyo twarĩ akuũ nĩ ũndũ wa mehia maitũ, na tũgaikara ta tũtaruĩte. Nĩ twarie kamwarĩ ga 12 ũhoro wa kũrua. Rĩu andũ aya marerwo atĩrĩrĩ, inyuĩ mũrerwo mũtiruĩte, no hĩndĩ ĩyo mwarĩ mehia-inĩ rĩ, mũtiarĩ andũ a ngwatanĩro, tondũ ũhoro wa irua rĩ wonanagia atĩ mũndũ nĩ atuĩka wa ngwatanĩro na Ngai. Yarĩ ũndũ wa gũtũma mũndũ agĩe na ngwatanĩro na Ngai, yarĩ ũiguano, yarĩ ũndũ wa gwĩkĩra hinya ũrata wa mũndũ, warĩ kĩrĩkanĩro mũndũ arĩkanagĩra na Ngai. Ayahudi maruaga nĩgetha matuĩke andũ a kĩrĩkanĩro. Na ithuĩ rĩrĩa twetĩkĩrie Mwathani witũ Jesu Kristo rĩ, agĩtũkũra na agĩtũruta kuma mũtũrĩre-inĩ ũcio wa mehia rĩ, tũkĩeheranĩrio na mũtũrĩre-inĩ ũcio wa mehia rĩ, nĩ twagĩire kĩrĩkanĩro na Ngai ũrĩa watũmire tũgĩe na muoyo thĩinĩ wa Kristo Jesu. Akiuga inyuĩ rĩ, nĩ ndagĩa na kĩrĩkanĩro na inyuĩ, atĩ inyuĩ mwĩ ciana ciakwa na inyuĩ mũrĩ andũ akwa, na nĩ ndamwehereria mehia macio marĩa maratũire mamũthĩnagia. Jesu ningĩ agĩcoka agĩtoria watho, na kamweri ga 14 nĩkĩo karauga atĩrĩrĩ, na wona arĩkia gũtharia watho rĩ, ĩ Kristo arĩkia gũtharia watho ũrĩa wandĩkĩtwo hamwe na mũtabarĩre waguo rĩ, tondũ watho thĩna waguo warĩ o wa gũtuonia mehia. Watho hingo ciothe ũkuonagia mahĩtia maku, kana ũgũkanagia ũndũ ũrĩa ũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Ona matukũ macio watho noguo watariĩ. Watho waugaga ndũgeke kana ĩka ũũ, ndũgeke ũũ, ndũgathiĩ ũũ, ndũkahutie kĩndũ gĩkĩ, ndũkarĩe kĩndũ gĩkĩ, ndũkauge ũũ. Watho wakuonagia no gũgũkania ũkanagia mũndũ, na wagũkania rĩngĩ nĩ ũkwĩraga wona weka ũũ rĩ, ũũ nĩguo ũgũkorwo ũrĩ ũrĩire irĩhi rĩa kuna watho, kana mũcara wa kuna watho rĩ, ũũ nĩguo ũgwĩkwo, kana itua rĩa kuma watho rĩ, ũũ nĩguo ũgwĩkĩrwo. Andũ matiahotaga na gũtirĩ hĩndĩ andũ marĩ mahota kũiga watho, no Kristo nĩ okire akĩhingia watho ũcio. Na Kristo arĩkia kũhingia watho, tũrerwo akĩũtharia o hamwe na mũtabarĩre waguo na maũndũ marĩa marehetwo na nĩgetha atĩ mekĩre watho ũcio hinya. O watho ũcio watũthitangaga na watũire ũreganĩte na ithuĩ, tondũ watho no kuonio, no gũtuo, no kuonania wonanagia mehia maitũ. Watho no kuonania wonanagia wonje witũ. Watho no kuonania wonanagia ũremi witũ. Watho no gũtũthitanga watũthitangaga o hingo ciothe, ũkauga tũrĩ andũ aremi, ũkauga tũrĩ andũ akararia, ũkauga tũrĩ andũ matatĩĩte Ngai, ona andũ matangĩathĩkĩra Ngai, tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũndũ ahotaga kũhingia watho. No Kristo akĩweheria na ũndũ wa kũũhũrĩra mĩcumarĩ mũtharaba-inĩ. Na haha nĩho mũkristiano o wothe agĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrĩra, nĩ kũmenya na gũkenerera atĩ maũndũ mothe marĩa Maũndũ mothe marĩa magũthitangaga mbere ya Ngai rĩ, marĩa marehetwo nĩ watho rĩ, ũhoro wa maruta marĩa wagĩrĩirwo nĩ kũruta rĩ, ũhoro wa baĩni iria wagĩrĩirwo nĩ kũhũrwo rĩ, ũhoro wa mũcara ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrĩha kana nĩ gũcemania naguo nĩ tondũ wa kuna watho rĩ, thirĩ ũrĩa warĩ naguo rĩ, maũndũ mothe rĩ, maũndũ macio Kristo nĩ amoire akĩmahũrĩrĩra na mĩcumarĩ mũtharaba-inĩ. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ we wĩ mwĩtĩkia, ũndũ o wothe ũroka gũgũtua ngombo rĩngĩ ya watho, nĩ wagĩrĩirwo kũregana naguo. Ũndũ wothe ũroka gũkwĩra atĩ kwĩ maũndũ ũtahingĩtie wagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩgetha ũgĩe na muoyo wa tene na tene rĩ, kana nĩgetha ũtuĩke mũndũ mwagĩrĩru mbere ya Ngai, maũndũ marĩa marehagwo nĩ etĩkia arĩa angĩ rĩ, nĩ arutani arĩa marauga atĩ mararehe ũhoro wa ũkristiano, magoka gũgwĩkĩrĩra maũndũ mangĩ rĩ, atĩ no nginyagia wĩke ũũ rĩ, no nginyagia ũrute magongona maya rĩ, no nginyagia ũrĩhe mathirĩ maya rĩ, ti no nginya ũheane iheo ici rĩ, atĩ no nginya ũrehe magongona maya, na mokaga na njĩra ya mbeca, atĩ igongona rĩrĩ nĩ ngũgwĩkĩra, rĩ thogora warĩo nĩ mbeca ici, atĩ ũrutĩre mũrũ waku wa irigithathi igongona, atĩ mwana waku wa kerĩ nake ũmũrutĩre wa igongona rĩake, wa gatatũ, o nginya wa kĩhinganda na ũgatarĩrwo, atĩ ũkerwo akorwo nĩ ũkwenda mathĩna manyu mathire, ũrute igongona rĩrĩ. Tũrerwo maũndũ macio mothe, macio maũndũ macio mothe matũthitangaga rĩ, ĩ tondũ maũndũ macio ũrerwo wĩke tondũ nĩ maragũthitanga. Magongona macio ũrerwo ũrute tondũ kwĩna maũndũ maragũthitanga mbere ya Ngai. Maruta macio ũretio, ũretio nĩ tondũ kwĩna maũndũ maragũthitanga mbere ya Ngai kana mũtũrĩre-inĩ waku, kana maragũthitanga mbere ya andũ anyu, mbere ya kĩrĩndĩ kĩanyu, mbere ya mũhĩrĩga wanyu, mbere ya nyũmba yanyu, mbere ya aciari aku, mbere ya maguka maku na machoguo maku, mbere ya andũ a ngomi iria ciakomire. Koguo kwĩna maũndũ maragũthitanga mbere ya andũ acio, nĩkĩo ũrerwo ũrute magongona. Maũndũ macio maragũthitanga nĩmo ũrerwo atĩrĩrĩ, maũndũ macio magũthitangaga rĩ, Kristo nĩ ameheririe na ũndũ wa gĩkuũ gĩake mũtharaba-inĩ, akĩmahũrĩra mũcumarĩ mũtharaba-inĩ. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ angĩkorwo wĩna thirĩ, thirĩ no wa wendo, thirĩ no wa kũmenyana na Ngai na kwenda Ngai, maũndũ macio mangĩ mothe Kristo nĩ arutire, nĩ arĩhire. Mathirĩ macio mangĩ Kristo nĩ arĩhire hĩndĩ ĩrĩa athire mũtharaba-inĩ, na nake maũndũ macio mothe marĩa marĩ ma tene, marĩa marĩ ma kahinda kau, na marĩa magoka, tondũ Kristo akuire tondũ wa mehia marĩa mekĩtwo, mehia marĩa mekagwo hĩndĩ ĩyo arĩ kuo, ona mehia marĩa magekwo eherete. Kristo akuire tondũ wa mehia macio mothe. Kristo akuire igũrũ rĩa kwaga kũhingia mawatho macio marĩ kuo, marĩa marĩ kuo arĩ kuo, ona marĩa andũ makageria gwĩkĩrwo thutha-inĩ. Kristo mothe nĩ amahingirie. Na ũmũthĩ akorwo nĩ ũkwenda na mbere gũthiĩ na kũruta magongona, na nĩgetha wehererio thahu, na nĩgetha wehererio irumi, na nĩgetha wehererio mĩgiro wĩ wiki. Thahu, mĩgiro na irumi, Kristo nĩ acioire na agĩcihũrĩra mũtharaba-inĩ na mĩcumarĩ, tondũ atuĩkire kĩrumi igũrũ ritũ. Na tũrerwo atĩ kamweri ga ikũmi na ithano, nĩ ngwenda o ũmwe witũ anyite kũna thutha wa gũtoria mahinya na monene macio rĩ, marĩkũ marĩa magirĩtie we na niĩ tũtuĩke andũ a gũkenia Ngai, kũremwo nĩ kũhingia watho. Tũtingĩahotire kũhingia watho, tũtingĩahotire gũkinyanĩria matuĩro ma Ngai, ona tũtingĩahotire gũkinyanĩria matuĩro ma andũ, matuĩro marĩa ũtuagĩrwo nĩ andũ anyu, matuĩro marĩa rĩngĩ mũhĩrĩga wanyu anagũtu, macio mothe ndũngĩkinyanĩria. No tũre maũndũ macio mahinya macio mothe rĩ, macio ũrerwo atĩ no magũkore rĩ, macio ũrerwo atĩ no makwagithie hinya rĩ, macio marerwo atĩ no makũrehere kĩrumi rĩ, macio marerwo atĩ nĩmo ũgirĩtie wĩgwatĩre kĩrathimo kuma kwĩ Ngai rĩ, maandĩko marakwĩra ni Jesu nĩ atoririe mahinya macio mothe, nĩ atoririe mahinya na monene macio mothe. Kristo nĩ amatoririe. Na nĩ ngwenda kũmenya nĩ hinya ũrĩkũ ũcio Kristo atatoririe rĩrĩa athire mũtharaba-inĩ, rĩrĩa we etĩkĩrie gũthiĩ mũtharaba-inĩ, agĩitwo thakame igũrũ rĩakwa na igũrũ rĩaku, agĩthiĩ mbĩrĩra-inĩ, agĩikũrũka kwa ngoma gũthiĩ kũhunjĩria maroho marĩa morĩte, na ngeke Ngai agĩcoka akĩmũriũkia na ũhoro wa roho ũrĩa amũriũkirie naguo. Nĩ ngwenda kũmenya nĩ mahinya marĩkũ macio na nĩ monene marĩkũ macio macio Kristo atatoririe kana macio Kristo atangĩtoria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngwenda mũndũ ũmwe anjĩre. Nĩ ngwenda mũndũ akomentie auge hinya ũyũ Kristo ndangĩũtoria. Na tũrero nĩ amonanirie mbere ya mũingĩ akĩrũhagia nĩ ũndũ wa ũrĩa amatoretie mũtharaba-inĩ. Kristo nĩ akenereire gũtoria gwake, nĩ akenereire maũndũ marĩa ekire, nĩ akenereire hinya ũrĩa onanirie. Na mũthenya wa ũmũthĩ twaringĩrĩrio tũkorio atĩ ngũria atĩrĩrĩ, nĩ atĩ ũguo Kristo atahingirie? Nĩ hinya ũrĩkũ ũcio Kristo atatoririe? Na nĩ ngwenda mũthenya o ũmwe witũ aikare oĩ atĩrĩrĩ, atĩ Kristo nĩ oire mathĩna maitũ mothe na akĩoya mehia maitũ mothe. Na to ũhoro tu wa kuga, no nĩ ũhoro wa we kuonania. Tũrerwo atĩ nĩwe watũruithirie, tũkĩehererio mwĩrĩ wa mehia, tũkĩehererio mũrigo wa mehia, tũkĩehererio thogora wa mehia, tũkĩehererio kũhinyĩrĩrio nĩ mehia, agĩtũhe irua rĩngĩ rĩrĩa we ekire na ũhoro wa kũgarũra ngoro citũ ona meciria maitũ, tondũ tũikaraga tũherete meciria maitũ, nĩ tũhetwo ngoro ĩngĩ, na nokĩo tugaga Ngai ndagũthaitha ũhe ngoro njororo ta nyama, na nĩ ekire ũguo, ti ingĩ egũkũhe, nĩ akũheire rĩrĩa wamwĩtĩkĩririe. Maũndũ mothe nĩ matuĩkĩte merũ thĩinĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo, na nĩ ameheretie. Nake mũndũ ũrĩa ũbatithĩtio thĩinĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ onanĩtie atĩ we nĩ arĩkĩtie gũkua na nĩ arĩkĩtie gũkua na agathikwo na akariũkanĩrio hamwe na Mwathani witũ Jesu Kristo. Na Kristo nĩ arĩhire thirĩ wothe. He paid it all. Nĩ arĩhire thirĩ wothe na agĩtũkũra kuma na agĩtũkũra na ũndũ wa gũtoria mahinya na monene macio mothe. Agĩcoka akĩonania atĩ nĩ ndatoria. Mũrata wakwa, nĩ ngũkũhinyĩrĩria ngũrie atĩrĩrĩ, nĩ kĩĩ gĩkĩ kĩratũma wĩtĩkĩre maũndũ matarĩ na hinya na maũndũ matagĩrĩire magũthĩnie, makweherie, makwehererie gĩkeno gĩaku, makwehererie thayũ ũrĩa Kristo akũheire, makwehererie kĩrĩgĩrĩro gĩaku, makwehererie thayũ ũrĩa Kristo akũheire? Nĩ maũndũ nĩkĩ kĩratũma ũreke maũndũ ma ũndũire, ma mũtũrĩre, morutani ma andũ, andũ marenda o kũrĩa, andũ marenda o gwĩkenia na gwĩkenia na indo ciaku? Nĩkĩ kĩratũma wĩtĩkĩre kũhinyĩrĩrio nĩ andũ ũkĩragwo wĩke maũndũ marĩa Kristo agũtoranĩirie? Irumi, thahu na mĩgiro nĩ amĩtoririe, tondũ we ndũrĩ wayo, tondũ ndũrĩ wa kũingĩra kũu, tondũ we ndũrĩ hinya wa mehia nĩ waheirwo, nĩ watoranĩirio, nĩ wehereirio mwĩrĩ wa mehia ũgĩtoranĩrio. Nĩkĩ gĩkĩ kĩngĩ kĩratũma wĩtĩkĩre kũingĩrĩra maũndũ matarĩ ma ũngai, mataumanĩte na Kristo? Nĩkĩ kĩratũma? Ndũkanareke, mũrata wakwa, tondũ Kristo nĩ atoririe mahinya mothe, mahinya na monene mothe, na agĩcionania. Reke Kristo agũtoranĩrie, reke Kristo akuonekanĩre. Ndũkanareke maũndũ ma andũ magũthĩnie na makũgie.